Ũteti wa kĩrĩma-inĩ no ũthiĩte na mbere na kũhaicia ũrugarĩ, gũkũ ateti makĩonania kwaga kwaria na mũgambo ũmwe. Gĩkundi kĩa anjumbe mbunge-inĩ ya Nyandarua nĩkĩeheranĩtie na mũcemanio wa MCA ũrĩa ũratabanĩirio kaunti-inĩ ya Mũrang'a, makiuga wa mũthingi nĩ gũtetera mabataro ma mũingĩ. Mbunge ya Nyandarua nĩ koretwo ĩrũgamĩte na mũsimamo ũmwe, na mũthenya wa ira nĩ mararakarire mũno nĩ ũndũ wa andũ gũthiĩ kũrĩa Mũrang'a magathiĩ makauga mbunge ya Nyandarua ĩrarĩ kuo, kũrĩa kũrarĩ andũ marathiĩte kũrũgamia Kindiki tarĩ we mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩma. Maũndũ marĩa tũrona no marĩa tuonaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona tũkarigwo kaĩ andũ matagĩthomaga. Maũndũ marĩa mekuo ma kũria nũ mũnene wa kĩrĩma. Kindiki no minister tarĩ angĩ, kwoguo ndagoke gũthumbũra ũruti wa wĩra. Ithuĩ ta members of county assembly arĩa tũrũgamĩrĩire Nyandarua nĩ tũthikĩrĩirie andũ arĩa tũrepresentaga o mũndũ gwake, no nĩguo marenda atĩ twathiĩ mĩcemanio ĩrĩa twathiĩ tũgathiĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa mena ũteithio kũrĩ o, no tũtigathiĩ kũrania nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro nja ya cikaro cia mbunge ĩno, MCA aya maugĩte kũrĩ na mabataro maingĩ, atongoria merĩire mũingĩ mbere ya gĩthurano, na rĩu nĩ kahinda ga gũcikinyanĩria. Marahinyĩrĩria bata wa atongoria kũheana gĩtĩo, makiuga o mehocetie thutha wa President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua, amu nĩo mathurirwo nĩ mũingĩ. Nĩ tũrĩ maũndũ megiĩ waru, nĩ twĩgiĩ maũndũ megiĩ iria, macio nĩ maũndũ marĩa tũrenda kũigua at the moment. Ndeto cia no mũnene no mũnini thĩinĩ wa Mount Kenya, it is null and void. Na maũndũ marĩa tũrabatara ona ti welfare, tũrabatara indo iria twerĩirwo hĩndĩ ĩrĩa twaikagia kura. Ngiribota Inooro TV kuma Olkalao, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.